Thietana mbere na kwirora muthigi wa ruriri ino ni Kameme TV nie njitagwo ndungwa burugu itu ni rari thiini wa county ya Kiambu gacagi kanini muno hau getagwo Karatina twi haha na Bishop Kamunya na twi haha na Dr. Stanley Karanja nio turathi na mbere na kwariria uria bururi urathi na mbere na kwigarira ungirora gatheti ya The Star nigetha twanjiririe ndereti hari eriri gatheti ya The Star yugite girls top KCSE as 90% fail to qualify for university. Heno ndurakorirwo kihaneka ona tukiugaga andu ni mahitukite muno tondu kurari na A plain igana ria mirongo ina na 142 igana ria mirongo ina na eri nio marakorirwo andu igana rimwe ria mirongo ina na eri nio marakorirwo makinyita A plain na kurakorwo kwina student age ngiri nya ngwiciria na magana matandatu me kindu guo marakorirwo makinyita A-. No na hori hena students ngiri magana mana ma 38 na magana kenda ma 14 marakorirwo makinyita D+ na the wa D+. Uguo ni kuga 438,914 ngiri magana mana makiria ma arutwo ngiri magana mana ma 30 marakorirwo makinyita D+. Na turioro hau ri thukuru cia private ni irakorirwo igeka wega gukira thukuru cia thirikari. Kiuria ni atiriri kiuria kia mbere students aya kwaje turanyita technical colleges tugashitua tugashihechata sigatuika university no twarora ari hena arutwo haha mena D+ meguthie nako negucokerithio kana ni kurira mekurira. Okay, reke nyambe njuge kaundu na niko tugagithumbura personally. Education sector onakorwo meeting nyarageria kumethondeka ri, there is a very serious problem coming in the education center in Kenya. One, mbere atwarie hau gutina meri hanini hari ndumerika kuga na ndikaneza mawoigire kana no uyu wa TSC akiuga matigo coka gwitikira arimu matekite masters matogori mathukuru. How many masters teachers do we have as principals in this country? Maji kuga ati arimu othe no ginya makomekete masters nigetha matuika ma principals ri. Riu ningire makamauga atiriri mundu andu othe a private secondary school now maheo the same equal position in the universities. Well, very well we'll know ni kuri mwana rathomera kundu gwitoro Kabatura athia thukuru ginya tari na iratu athia thukuru na slippers mathia guthomera the wa muti athia guthomera the wa muti kirathi kiao ni kia Garbatura ni national ko ni kwaga we na ku kwao mashagi ni ku urageria kuga kuria kundu kuria kwi thina muingi gwethaga ritwa ria turukana na kuria thini ndaga no he thukuru ya horirwo mbica ya ndoro ina marima manene muno na ciana no irathomera no ngiona cio cukuru urariria horo wacio ungiona mundu umete thukuru ya Kimincha na kuria githu Kimincha Nyakemincha ni thukuru njega ni andu matathomaga na good no ngiona mundu urauma na ku thiini na thukuru yao ni ya ndoro na akanyita A-. Ucoke tukanie mundu ucio na mundu umete Sunshine Secondary School na Sunshine hetwo na giciko ginya gakinya hau tutingata kuiganania ciana icio even in secondary school na ndagitari he kaundu akunjita kanjira atiriri he thukuru athomagira ndigutira ngigweta ritwa hari ciana cia thukuru iyo mathomaga nacio na ona BA matingihotire kurikia Bachelor of Arts tondu ona guthoma thesis na ku concentrate na kwandika report matingihotire kuringana na aria makurite kuma kule thukuru. Look, what you need to understand is this: mwana uyu thomeire public thukuru ya thirikari ira thirikari invested thini wayo na mwana ucio agaperform na agaperform better. Quota system where introduced, it should be reintroduced even more. Ni mafati kuheo better chances in our national schools, in our national universities, nigeda ma perform better. Let me ask you, Mr. Mburu, how many universities, public universities, do we have in this country? There are around 90. Nishiki nyeta ku 90. Tondu tugitara every county right now in a university. Arafu on those counties ne kuri iria ciare colleges na cio ni graduated to taru ugitara tamaseno ri no masinde muriro ri that's a university already tugiro ni tukenyire tugirora Karatina University ndari ho hari Karatina University hari Kimathi University ya Kimathi Institute of Technology ndiguri atwajia kugogo ici ciana ngiri magana manari ciguthie nako
na colleges ida ta Kenya Science Teachers College cia diploma students who are performing so well as teachers in various secondary schools in our country. They are no longer there. Egerton Beriatu University, it was an institution ya agriculture. Na kuria ndo ginya magwaga go the university magathie Egerton gweka those science and agricultural things. Na ma performaga so well. You may be teaching in a secondary school as a diploma, no you performaga ega ukira mundu wina degree. In short, what I'm saying, kugwa kigeranio form 4 does not mean you cannot make it in university. Ona Joho ri na D-. Atire ndagitari. The governor. Ni governor tha ici okay Sonko gaithiti ndi aregire degree Sonko. No nake no governor tha ici. Andu aya ciana ici ngiri magana mana. Ona linturi nyarenda cokio ku. Students aya ngiri magana mana ma 38 maguthie ku. Tukumaroria nako tondu kiria natuoragire village polytechnics. Na niĩ njiguaga ruo muno tondu gicagi gwitu haria mutheyakite hau kienda ona ta mita igana hari na pole ni hari pole hau na pole yo niĩ ngikura in the early 90s hau uguo pole yo ni arutaga ni onaga ni iraruta turu ngorora indo iria cithondeketwo kwa muthe ni indo cithondekeirwo hau uguo pole ukona andu acio students acio ni marutaga wira mwega muno wa guthondeka indo icio na ukona mundu arauma hau agathie agethondekera muturire wake agathi na mbere no riu ri yakinyire handu ni tuoragire yo pole riu nginya ndirathie ta hau muthenya ngo warora twaria na andu aria makoragwo kuu thiini arutia wira akwira riu guku ri ona student aria mokaga ri ona ni student umwe kana eri kana atatu uguo ni tuoragire polytechnic icio village polytechnics ici ngeiria ciatigarire ri Kenya Polytechnic riu etagwo Technical University of Kenya Kisti nayo ona ni marenda kumitua university riu ri angikorwo technical colleges na riu no ithu turathie tugateta tukauga atiriri ungienda mundu wa guthondeka gwakana mahiga ri tutirona wetha andu agwakana mbao ri tutirona wetha andu agucinirira ri tutirona ona electricians aigithe mathimete technical universities riu ri ciana ici ri ma lab technicians hakuhi 500 ri ndagitari tukumahira nako kuna mubango thirikari enaguo na ona nikora na advert andu ta riu magire ku apply kundu gwetagwo nita.go.ke kuna program funded by the Kenya government and the World Bank iria igukoro igiteithia mwana wothe uri utarameke guthi university nigetha makahota kuheo those skills na igukoro ikiran in all the counties nigetha ciana icio cikoro na cirithiaga hena program thirikari ya Jubilee ifagite uria mwana arithiaga gathoma for 2 months ukamenyekana ukwenda guthi gwika ki ugathiru to the necessary technical college. Okay, where will they be going to learn? Ruru kitu kia beno magato dagitari nita niki nita National Industrial Training Authority. Okay. Niyo yetagwo Directorate of Industrial Training. Yeni Directorate of Industrial Training. Okay, leo niyo yeretwo National Industrial Training Authority. Ina authority tuna kana tu na website yo how twekirire mwirore hari ati. Na cio ciku. Are they in every county? Niramenya no mwaka tutikire undu umwe ni guthonga turathonga na mbere no nginya twanjiririe handu no mwaka twanjiririe handu na haha ri maundu mangi ma thirikari no amenya ungithi ugikara thirikari ni ukuhota guthoma kindu ungithi ofici ci nene ri ni uthira ugakora murango-ini handikitwo keeping secrets secret keeping secret kwi maundu mekagwo ni thirikari na meciria makoragwo thiini wa thirikari kwanja thirikari ino hitu ya Kenya makoragwo monete haraihu muno no ithu kumataura ri ni tugia kahinda karaihu muno kumataura ungiona plan ino ona ungiona uguo grading irekwo mukauga ati 90% riu tundu andu makaya mauge mathi university ri mathi university gwika atia na university nako ni turenda gukorwo na quality level of education bijovu no akaya haha wauga ati masters makaumako andu ni macoke cukuru andu matie kugutara oko ni amenya principle mwero thutha wa miaka 3 okorwo ndugakorwo wina masters ndukarugamirira secondary school ugo ni gukwagiriire coka thukuru tundu tuga thiini wa leadership ndungikorwo we leader if you are not a leader no mwaka ugakorwo ni uthomaga ungituika atia principle kuma ka degree karia kamwe wagire ona ndirikana hira twa graduateaga back then Professor Francis Gishaga atwirire gutire mundu ukoragwo wi mukegu ta mundu uhenengeretwo degree ya mbere akaiganira agatigana na mafuku ati no kagatheti mundu ucio akoragwo mukegu gukira mundu wathire form 4 uthomaga tumaundu tondu atindaga na ka degree karia gake ore athia goko ambite goko tauni ati ni arekirie na degree koguo hau mwena wa education maundu me sambamba
na magire gutwarithio guo tondu tutireterero tucoke mabũrũri ta Nigeria the number of people mena degree ni ingi muno ningi muno andu aria mena PhD Nigeria ni ingi muno koguo tutiagire kuhingira andu na thĩinĩ wa civic system ino ni kwenda ithi na mbere uguo nigetha tukorwo tukiona capability ya andu magukorwo magikaginya makigĩa na website tondu turenda gwikira website yo wario horo wayo ni nita.go.ke nita.go.ke ni ndigetho hau ni kuonekana eni kou ni kuo kwina maundu maria riu andu aya murauga matoi kuria magirire riu okorwo no amenya results yaku before kiria wina muthenya wa muthenya rucio utiri horo wa gute matha menya uguthie ku o apply twanjiririe gwika kindu gitagwo gutrain andu na thini wa training ino ri reke ngwire thini wa bururi uyu ni undu wa digitalization ya maundu maingi to muhaka uthia wakora kinyumba kinene. No, you can even study anywhere. You can study anywhere. Yeah, even at home. No, maundu maya turarĩrĩria horo wa muri ugu study atia taru ngoro ni textile na dress making na kiri ugu study atia online kwanja kwina maundu icio ni nyamu practical turarĩrĩria horo wacio ni twikire website yo hau TV ni yaku nigetha ukorwo kimenya turarĩrĩria horo wigie ki thina mbere ndagitari eni no na riu tago ukoretwo nita riu guku nikuo mundu arenda ka apply riu woria kiuria kiega muno bona mburu ati maundu ta textile na kiri technical work thĩinĩ wa every county kwina plan irathi na mbere no makaginya ma governor nao makanyita national government urereciria governor makamenya atiriri mohoro wa nitari andu ni makwandikwo andu ni marero ma apply na he mbeca cigukorwo cikineanwo government irekira thĩinĩ wa o mwana uria urithia agathoma ku na warikia guthoma ri kwina mentorship program oko ni textile ri weka ri oko gweka mieri 3 uga connectwo na kambuni iria cirathondeka ki textile ukagutha ku mieri ingi 3 ukiuma hau ri ni uramenya gutuma urario horo wa mutaratara wa thirikari wa internship eno leo ni development theo capability development wathi nita.go.ke ithitiwe yumira eo leo andu aya matarathi university riu kuni kumagiri gukorwo makigwa grade yaku ni akuonia to ria university ara riu mathi university ona website ni orono yo tanducokie website yo hau one hena industry attachment training course centers na ni kuona hena training centers no thie hau nigetha umenye centers iria ciekuo na niku ungikorwo mundu ake apply tondu turagiriria turu gatheti ici ciothe na ni wega hatire mahitia me haha gukorwo tugikenerera ciana iria ihitukite muno no tukariganirwo atiriri mwana kunyita ndiri tikuga ni mundu mukigu ni kuga atiriri kigeranio kiu ri ni kiramuremire no tikuga ati mwana ucio ni mukigu na ndangihota thini wa muture ni ngoro ndi ndagitari tondu ni thomete degree cigana ona na njiraga andu atiriri weti ati wi mukigu kana ki ni haria ndathomire ni ho hokire haria ndathomire nema haria ndathomire hwai ucio ni horo hau ni ho hokire ngihituka no nga uyu ngiri athomete muno kugo kigeranio ri ni one of the measures na nio turagitumira tondu riri tutingikiuga ithuothe tuthiite we nawe ni wigo haha hena cukuru ndawiga kiuga it's discipline and prayers na wakihoya ngai hare hagoka bishop ukahoya ngai ha ndathoma ngai reke hagoka nigetha thinya mburi kogo ugakora thĩinĩ wa National Industrial Training Authority kwina maundu mega thĩinĩ wa government and this is in the Ministry of Labor area irarugamirwo ni kadie nita uria kwagire guthie na eno it's an authority so it's independent neno riu ni renda riu governors ni iguru riao aria magukuo mamenye ha hena program na he mbeca cigukorwo cikinengeranwo ta riu program iria iho iranyitana ginya na World Bank ya Youth Empowerment Program igukorwo hena trainer aririhagwo na mbeca icio koguo trainer meyumirie thĩinĩ wa centers ciothe ugathie uka identify handu okorwo wina facility ungiota riu turenda andu riu nao marute maguru makonia ungienda guthondeka mbeca na program teno na wina capacity we ni gufundithia andu horo guthondeka carahani na ki uthie uhingure kundu urithomithagia andu o county ini then you register with NITA na onanie wina wigiririku these are big business opportunities it's a big business tondu andu aingi mena ma degree mena ma PhD na matiri na wira na andu aingi ni moi guthondeka indo cia moko no matiri na ki matiri na wira metereire makandiko na gutiri ucio kwandika no koguo aya nio marendekana mathie mahingure those centers my equip centers icio na NITA ni gukorwo ikamahe mbeca o mwana wa thomithia hena mbeca there is around 35,000 per student walikia kumutwara 3 months wa mutrain nginya omuconnect na handu arutaga wira koguo wira uyu ri thirikari ti wiki ri aruta wira ona ithui Kenyans ni twanjirie niki giki igiota gwika so daktari when you put up the center yes
and you register with NITA. Yes. NITA comes in to cover you. No, NITA, yes. Nawe no mwaka mena uria mutaratara uria ndogethie guthomithia andu indo iria twitaga guthomithia andu maundu imbo No nginya makwire. Acha ndogethomithia maundu kwina program. If you want us to cover you, this is what you should teach. Tari utani ri ni ne fundithagia andu uhoro wa supervisory and management and leadership. Ugithi kwe NITA kambuni iria ngoragwo ndugamirire ni wira ucio irutaga. Koguo ri program ginya content ira turafundithia andu ikoragwo verified. Ati ici nicio iria turifundithagia andu. Nawe wahingura kuri kuhingura ri no muhaka ituke verified and approved by NITA. Na ndikoragwo na itheru NITA no rona ha. No muhaka ginya ukorwo wina either registered lease kuri uri tima briefcase no muhaka ukorwo kana biashara yaku kana ni ritaito haria riu wira uigite akone gwaku na no mwaka magoka makarora tondu ta NITA hekina kindu kimwe maugaga thiini wa education of which even university cia Kenya NITA maugaga atiriri nigetha ukorwo ugithoma wega na ithe under the TVET Act nigetha ukorwo ugithoma wega he distance mwana agiriirwo gukorwo aikarite na thiini wa NITA mutiagiriirwo gukorwo mwe thiini wa kirathi more than 25 people thiini wa kirathi ta the university citu andu magana meri NITA maginegero marore university makuwa gutiri githomo githia na mbere ko in fact degree ciothe no kanjo cingituika ni kurumirira ki watho uri ukoragwo NITA bururi uyu twina mawatho mega muno tari ungirora nigetha industrial training ukero atiriri mwana uyu ni tukwenda tumenye o kaundu karia areciria kana areka koguo ugo ni guthomithagia tani kirathi yakwa unginegera guthomithia unjire ati kwina market muno undehere andu 60 kirathi kimwe kiundithomithagia nie ndirenda oko ni guthomithia tukwaraniria tumenye hare hena thina one on one nigetha tugeteithanie tuthie na mbere quality versus quantity. Yes. Tondu taru secondary kuma January ri secondary cigukorwo cie bure na matiangi maraugire mwana wothe urakorirwo agika KCPE no nginya ingire thiini wa secondary kuguo kiria gigwikika ni ati tukiingira January ciana cukuru kuihura ciana ukorwo kwina ciana milioni imwe lakini cithi cigakurire kou nie nje hau kwaja ndaigua na matiangi ona menda guthomera thi wa miti tondu ngurie mwana uyu utigagwo standard 8 akoroga na miaka igana arathie ku 13 arafu tukauga ati nturagio guku ni njohi cia ibango na ki koguo uguo ekiria President Uhuru Muigai Kenyatta na Deputy President ugo mareka tondu oigwo kindu gikario ni matiangi makao maikarite ndudu it is actually their mind. Yes, their mind makauga riu matiangi haha guthuka iguthukurire riaku na turenda wikike riu na hau ni undu mwega wikikite thiini wa bururi uyu ati gutire mwana wakinya standard 7 wakinya standard 8 wahituka ugathie uhituke kana ugwe thieke utire mwana okurira thie nigetha ukora kure ginya meciria na ni ukuona hena mwana ugakorwo ageire 150 ahingukire form 3 niguo na muigwe mwana ucio ni athie university hekanya na mundu ucio athie ekunyite ona tigo secondary schools helps you with the social life. Yes, when you go through secondary umenye guikarania na no gakura meciria tondu ona secondary school ni hota kuririte na andu outside wakura than the person who never went to secondary school. Reasoning yone koragwo iguru hanini. Koguo hau ri abai mutiga hanini kiuria gya kwana kyo kingi ni giki NITA eno ri na ni njega muno haha by the way ndagitari no weka wega muno nigetha muno kwanja nigetha mundu ikari akimenyaga ati kugwa no ajie wira mwiroreri agikorwo we muciari na wina mwana waku ndurona tarekire na tuge tigeti ndingwika taneka wega ndaneka kurigana na uria we urerigiriire ni egwika tuge hihi no korwo ndananyita grade ya guthie university kana ona ndananyita grade ya kuingira thiini wa tertiary institution kana college ici tugikoragwo nacio kana ukorwo na nduri na fithi iyo ya gutwara mwana ndukae gwiciria ati mwana waku ni ekurira kana uthie ati umugurire nduthi ni biashara njega no tuthige gukurira ciana cia form 4 nduthi ate mundu athie eke ate mundu athie agethondekera muturire ngwire atiriri mwiroreri uthie hau nita.go.ke urore maundu maria me haria tondu niguo twagithomithio haha ni ndagitari Stanley Karanja nigetha ukorwo ukimenya atiriri mwana uyu egukorwo agithie naku na nigetha no riu ri nigetha twambe tuwe thimu ya ngura ri tabai kiuria giki nigetha muikare mugithugundaga ri magavana ri na ma MCA ri tondu icio thirikari cia matura nicio citukuhiriirie muno ri na tutieteaniria tondu structure na infrastructure ya village polytechnics iri yo ho ri
tugwika atia na nyamu icio na andu acio megukorwo makinyitirira atia no reke twambe twarie na Ngura. Hello Kameme TV, hello. Ndongwa bro. Ngura. Mwaga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mũno ũhoro waku. Nĩ mwega mũno gũkuma na thĩka ngithĩria Kenya acio. Twagaithĩka. Ande rĩu na nĩ ũhoro ũrĩa ngwenda kwaria ũmũthĩ rĩ. Yes sir. Nĩ ũhoro wĩgiĩ na nĩ maugo gũtirĩ mwana ũrĩtigagwo na thutha. Ngona ĩyo nĩ njĩra nene mũno tondũ rĩrĩ rĩrĩa andũ magĩthiĩ form 4 kana magĩthiĩ university rĩ. Makorwo marĩ ũgĩ. Rĩu mũndũ nĩakorwo akĩona atĩrĩrĩ rĩu mĩaka ĩngĩ ningĩ mwaka mũgima ningĩ gũtigwo standard kana gũtigwo form 4. Mũndũ ũcio rĩ akaga na bata wa gĩthomo no gũtuĩkĩte nĩ egũthiĩ mbere nĩ makahingũkĩre mbere toguo mũrataitwa rĩu atĩ no athiĩ ahingũkĩre form 3 rĩ ngona nĩ nĩ njĩra njega ona rĩngĩ no ahingũkĩre nginya form 1 kana form 2 kũiguo njĩra ngamenyita mbaru nĩgetha ciana itikegwatagia atĩ ningĩ gũcokera mwaka mũgima rĩu ngona njĩra ĩyo ĩ njega mũno. Nĩ ngatho mũno Ngura, geithia mũno andũ athĩka na mũgĩe na mũthenya mwega wena umithio. Ngomageithia mũno. Aya, asante sana. Tuthiĩ na mbere. Kameme TV, hello. Kameme TV, hello. Ndungwa boko atĩa? Gũtirĩ na ũru ona hanini ũhoro wa rũcinĩ. Atimoru kuma kuma mahiũ ndwake na Baby Malaika. Baby Malaika ũhoro wa rũcinĩ mũrĩ okuo? Atimoru no tũramũthikĩria haha tũkĩmwĩroragira. Asante sana. Na ũngeithĩria Kenya citũ mũno. Thank you mũno. Twagaithĩka. Rĩu ngĩingĩra ndereti-inĩ rĩ ngwendaga kwaria hanini ũhoro wa mwana wa kahĩĩ. Thiĩ na mbere. Niĩ ndiamenya nĩkĩ kĩatũma nyone mwana wa kahĩĩ rita rĩrĩ nĩmwekererie mũno na gĩo gĩatũmire wone kĩgerio gĩa KCSE kĩanĩrĩrwo mwana wa kahĩĩ nĩwe warĩ mbere gĩa KCSE no mwana wa kahĩĩ koguo nĩ kũmaanisha mwana wa kahĩĩ hena kaũndũ arekĩrĩrwo mũno gũkĩra mwana wa kahĩĩ. Ndiamenya harĩa ithuĩ tũrekeire mwana wa kahĩĩ gũkũ atĩ akarekererio nĩ kuma society nginya family nona wakorwo atĩ no mwana wa kairĩtu ũraiguĩka. Rĩu ngwenda kuga ihoto iria ciaheo mwana wa kairĩtu rĩ igĩkoragwo ũguo nginya harĩ mwana wa kahĩĩ nĩgetha erĩ magakĩigua me equal nĩgetha mwana wa kahĩĩ agatiga gũkorwo eruga mũno. Ngĩenderia andũ othe a maĩ mahiũ Ndungwa Mbũrũ. Geithĩkai mũno andũ maĩ mahiũ na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Na rĩrĩa kĩrobio tagĩre ndereti. Aya sawa sawa, thank you mũno. Tuwe thimũ ĩngĩ. Mũnjĩrĩ wa waya? Ndungu. Yes sir, good morning. Yeah, good morning. Ũrĩ okuo? Wega mũno mũndũ witũ. Ũkwenda gũtwĩra atĩa? Ndũgeithĩrie Kenya citũ. Twagaithĩka. Ndĩmere nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũcerera Kameme. Ndĩmere Kameme nĩko mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩguo. Nĩ na makinyĩre o hau. Asante. Rĩu niĩ ngĩingĩra thĩinĩ wa ndereti rĩ. Tuona wega nita rĩ. Tũra nĩ gũteithia andũ. Ndĩgagĩkorwo nĩ nyamũ ĩno ya ndeci. Ndĩgagĩkorwo ĩ kĩndũ hello. Ndĩmoria atĩrĩrĩ. Ũria. Ũguo nĩ registered, nĩ kĩndũ registered. No nita ona ti hĩndĩ yanjĩrĩria brother ona nĩ kũriganĩrwo tũriganĩirwo nĩ gũkorwo tũkwĩrĩte nĩ kĩndũ gĩkũrũ mũno by the way. Mbere yetagwo rĩrĩ, mbere yetagwo Directorate of Industrial Training. Ũngĩthiĩ harĩa ũguo Commercial Street ũrorete to gũthiĩ South B hau ũguo roundabout ya Bunyala hau ũguo headquarters ciao ciĩ hau. Ndĩmotigwo tũtarĩirio ũguo. Nĩho ĩrĩ. Aya sawa. The Ministry of Labor. The Ministry of Labor nĩ ngatho mũno ti nyamũ cia kĩrĩa ti kĩndũ private. Ona wega tũmene nĩ thirikari. Ona ũngĩrora kĩrĩa yayo nĩ .go. Na Jubilee nĩ ĩrarutire mbeca na mena kĩrĩa mena World Bank. Ketwambe tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello. Ũhoro waku? Mwega mũno. Ndaigua ũcio tarĩ Eunice kuma Londiani. Njĩtagwo Wambũi kuma Gĩthũrai. Nĩ mwakĩhanana na Eunice, ũhoro waku Wambũi? Nĩ mwega mũno. Icio thauti nĩ ciahanana. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ Wambũi? Niĩ ndĩna gathĩna ga gũkorwo cukuru ĩrĩa mũirĩtu wakwa arathomagĩra rĩ. Ndarĩ na twatũma maumĩrĩra matikauma. Aya ngwĩciria rĩu nĩ wagĩrĩire gũthiĩ kwĩ thukuru ĩyo, nĩ wagĩrĩire gũthiĩ thukuru-inĩ ĩyo. Mũthiĩ mwambe mũikare thĩ na head teacher mũmenye nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ. Sasa ndũgagĩkorwo wahota gũkorwo makĩĩtĩra no ũkorwo ti ũndũ mũnene no ũkorwo no mĩtambo.
tutikimakite Abothie thukuru-inĩ eh mwarie na principal mumenye niki kirathie na mbere kamwira tukurucibaite thukuru. Okay, ni wega. Thengio muno. Tuone kana hena thimu ingi. Kameme TV, hello. Athire na thimu ingi. Aya, thie na mbere na gutuhurira thimu. Namba ni kibugu 74 kibugu 2 kana 6 kana 7 kana kibugu 75 788 ni nyendete muno ndimwire kwaririria uhoro wigie students aria matekaga wega tondu tutikoragwo tumekirire ona hanini ona hatire handu tukoragwo tumatarire. Actually we ignore them. Tugacoka na ni mugo undu mwega muno tugacoka tukeyuragia atiri ni kiratuma andu no njohi maranyua uhoro wa ndawa cia kurefia niguo cirongerereka na ukona atiriri students aria mahetukite ni anini muno na aria manyitete grade cia A na B na K ni anini muno no acio angi mena guku thiri nio aingi na acio nio tutakoragwo tukiarĩria uhoro wa no riu rekio kiuria kingi ni atiriri mundu gwitwo Matiang'i ni aronekana akiruta wira na hinya muno auga o niguo tuguthie akinya thia kauga na ugo niguo tukurora na ugo na kuu nikuo turoraga maminister maya mangiri inyuĩ murona atia ni mararuta wira uria kwagiriire kana ni guthaka marathaka na wira. Hero ndagitari akugite mbere ya ndagitari arie na Matiang'i arie ikoragwo iri thauti ya Deputy President Ruto, President Kenyatta. Gakirigwo atiriri kae batarakihana directive kuri Ministry of Transport. Makiuge o guguthio totari tahinde gidra driver Thika Road. Mundu aroka areka yutani barabara gatagati. And that thing finished my car completely. Giuma haude nigetwo ne gari fio na ni maite mamundu. Na eka yutani barabara gatagati. Thika Road, super highway. Eka yutani agithie ko. Ukiingira haha Outer Road ni Outer Road nigetha umire Thika Road hau GSU. And actually it was a very serious road accident. Ndu karoko ukarigwo tiriri. Aya thikũ ici tũblemaga NTSA. NTSA matireka wale matiraguta wĩra wao agake no tũngĩrũmĩrĩra directives iria Michoke aheanĩte. Ndiĩ kana ndagĩtarĩ wĩra gũthiĩ barabara ũkahĩtũkwo nĩ Nissan na wĩigana nekaga Nissan ya Meru kana mabathi ana mabathi no magĩthũrai ũtwarĩte na 80 bathi ya gĩthũrai iroke yakũhĩtũka na ĩgabuĩria biũ nĩ kuĩte andũ igacoka gathi kahingiceka hanini ekagaragara andu acio tha magakomerwo ni ngari iyo ukarigwo tiriri speed guns Kenya kai gutari ni ndo wakeri kagucokeria hau Bishop utanathi ithu we ukuwitwo ri wari toro kiuria ni ndari na gukuru muruti ndathi ugo nginya mararare weekend ni rathirire na twari Nissan igiri na ratoka twathite kuri horo wa memorial facing Mount Kenya yandikirwo ha President kire Jomo Kenyatta wa first president ri aikarite ha akiandika tuge he handu marara bedroom yake hari andikagira if kuri facing Mount Kenya marara onaga Mount Kenya area amefacete nikio retiro facing Mount Kenya ni ndi ndakwiro ndathire I invested with friends twathire nginya hau tukigeithagia arata itu ako tugicoka ri fara na thirikari naruta wira mwega muno fara ni njega muno no he andu ta 46 kilometers itigarite no ni ura matinga no gwaka maraka ria tokire tukiumira fara riu ni tuma hindi muthenya wa gucoka ri reke ciniterami gari cia thia ta ndege ngiuga atiriri ni ura ndiraigua ngari iyo ri tareke none speedometer twari 140 iria ibere ri tutiramikinyira irathie gifuiragia na inyuĩ mwe 140 ithuĩ tu 140 gira ndereba atiriri ndakwĩra ũũ mwĩrĩ wakwa rĩ niĩ wakwa tigana na mawatho ndũhĩtũkagia igana ona ũngĩhandũka atĩa niĩ ndakwĩra mwĩrĩ wakwa rĩ ndũhĩtũkagio kĩ tũngĩtũmagĩra ngari ciakwa no rĩu tũrondagioka ici cianyu rĩ wakwa ndũhĩtũkagio kĩ tũtigane na ũhoro wa NTSA na kĩ mwĩrĩ wakwa ndũhanyũkagio makĩria kĩ no rĩrĩa ndĩ ndege-inĩ ũgĩtwaragwo 500 kũrũkia na ngĩoya thimũ ngĩmera nengera na ndereba ũcio ũngĩ ndereba hau ũrĩ rũgama either na tũtigũkũrĩhĩte na ndũkũrĩhwo koguo wambe wikurukie speed mutikae gukiria igana no korwo governor he hore muhihinyaga ri ru mucicokie twira mini tutire ihenya twina ri mukurito twina ihenya ria guthiko
Na no murikinya. Na no turikinya. Tutirenda guthi kuu kungi murenda gututwara. Reke njuge atiriri Kenyans ni ithuĩ twĩna mahĩtia. Tutigage ikuga DNTC bũrũri government, we are part of the system. Tondu maundu macio mothe ri meho. Ngari ratwaro ihenya wiko. Akiri kwira ndereba rugama. Then we need na tiatira kumwira nyume ni ndiumaga. Then we need volunteers to do public participation. Yeni manathi kodo magetando article 10 ya constitution yugete atiriri maundu mothe maria marathi na mbere article 10 of the constitution participation, public participation, inclusivity of the when urakuo we hau theinie na we urakuo ta we murigo nginya president akoragia korari kafishi okay ndakimoririo oi oriye ndereba kwa kafishi no na we urakuo ri kai wetekera gwithwa kafishi nduire ndereba tafadhali hebu simama kidogo tuombe okamera ndereba kokorora na tukinyere tani tuhoye twambe tukuhoere wewe ndukire bishop mahaudo gukora wira na magiruta muhothi atere jorie tarure onongirora na warehe point njega no riu haha ri no tukuorota no mukenya tukuorota peke yake kana ni tukuorota muthuri ogwitwo cabinet secretary James Macharia ni araruta wira wake na njira iria yagirire riu marokire marauga driving school nicio mathina mararuta wira uria wagirire tondu mawatho meho tondu mawatho maria mari mawatho ma Kenya meho mega muno ndira kwira tanya mwino turoga gutiri mawira na twina nita Kenyans matiui anyitirira hau twethi mwika Kameme TV hello aya Dio ndamena na gutuhurira thimu namba ne kifungo mugwanja kifungo 2-1-2-5 kana 6 kana mugwanja we ukirora ri ma minister maya mangiri tiga mundu gwitwo Matiangi uronekana hihi ta marathi na marakiruta wira mwega muno tondu tariu githura kigeranio kirekirwo October na November na riu na tutirikitie December ne kiumete twetagirira tugeterera nginya March niguo kigeranio giakoragwo gikiririo hethe na cartels Taru ni deputy president nyarega kuwa kwa atiriri ndugithirwo hana PS then you have 7 advisors 7 advisors ni omara ko advise how to run the ministry and they are under payroll. All right? That is actually misuse of public funds. Taru mothe ugithirwo ri PS ri githirwo athuro tondo capable ya run that ministry. Why do you need advisors? Moke mari hago ni thirikari ati wira kunu wa advice how to run this ministry. Tari mota mailure the minister for education, minister for health. Dari araria uhoro wa mieri 5 nurses ira maragomete kana makuroka matikuriho. Governor cia mone marariha tari Muranga uyu Mwangi wa Iria aramerie ndakumariha merio magomire. All right? No nyara marihira last month. No ririkane no merio marihira ririkane bishop wa tere hau naho. Besha nesheto mago county. Health need devolved function. Besha nesheto mago county. Besha nesheto mago county. No Mwangi wa Iria nyeregete kuri hanase ciake. Ario the maragomete Muranga. Akiuga according to me muti utire wira. Besha thirikari atumire what is he going to do with that money? Na yu tugira tukauga atiri tondu governor ni ikara hau ri ena all the powers kwenda kuriha kada kuriha ri no guka gutetera andu account iyo must they go to court for their rights. You know courts does not address privileges. Courts address our rights, not privileges. Akatushokie kiuria giki kia mawaziri no arehe comparison njega muno na heke ndutugaga living a legacy wewe mundu kiumbe na to mwaka ona we waziri wira wothe uri uraruta wewe buru thini wa Kameme TV ugikauma guku andu ni makaririkana ni kwari buru andu ni makaririkana niki wekire ni weruta ni iria ukiruta Benjamin ya producer na kuthuthari andu ni makaririkana hey the production ya Kameme yakoragwo injega ati mundu ucio etagwo atia behind the scenes no ucio wari ku he kindu giakoragwo gikiega ona ngithie nginya mukawa-ini chef no ucio uruga kanyamu kau kega ni ethagwo tuke nginya na mawira at the level of mawaziri wewe waziri ri thini no anengiro wira niguo uyu we wina kioneki na kiroto gya kurutira bururi wira na nigio gakora mundu tari wira ndaikara ngirora TV ri augo tukira na mutumia kwa ajuri atiriri haya kai Matiangi ningiathire kuhingura nyumba cia borithi na githenda ithiti ulirizire kigeranio tukimona na goku ninge twamona ki ni nyumba cia borithi rahingura ni nyumba cia borithi rahingura atakire undu muritu deputy president
ginyona Uhuru Muigai wa Kenyatta the president mo appreciate muno akiuga mundu uyu athi account hindi ya kwari na campaign county 11 one day na niramenya ugikuo ni helicopter igabaga kuku agathie ni gwitikira kuruta wira tugi atiriri andu ni wira marega kuruta andu ni wira marega kuruta tundu ariri ni urona news guku ni murakaba oko ni farafara ncirathi na mbere akiri guthiginya kuria NTSA nikimureka farafara ihana atia PS wa farafara reka atia niki gitarathi na mbere Kenha Kurra Kera ciothe ciekuo na ni andu mandikitwo wira ni ma engineer farafara tene na tugi haha na Ikuru guku gwitu haha kuma hasa Changwani kari mbeca cigana kari mbeca cigana ino tulaga yoraga gando thaa ici guthi na Ikuru handu turathiaga na 1.5 hours 2 hours riu no uthire na mathaa mana ungienda gukinya wega tondu riu mugutinda bara tondu magari na tukamenyaga maundu ni mathi magicenjagia koguo ugakora ni andu kwaga wigiririku wa kuruta wira no ugakora haha ngai ni gitunengera mundu umwe ugwitwo Matiangi uyu araruta wira ona aroria ruciuri no ngokagira thaa 10 kaugo umuthi niki gutari na wira akoria PS yake mwiko umuthi ri twiko no makaturute wira akoria Magoha social media ndonona makiwa ntukurizizaga Magoha kauga atiriri hena kindu tuko fine tunaga auga ogiona makiuga hena undu moi rucio nturaririza ukona wira ni urarutika na mbere ni kwaria ni uruti wira matoi ka ni kwanirira wira uria marutite matoi tondu tariu ri Ministry of Labor tariu no rigwa no watwira horo wa Anita korwo ni Matiangi wi haha Ministry ya Labor maundu macio ni tungi mangianegerete ri bururi wothe ri tariu ri bururi wothe ri ndakwira gutire mwana utagire registered na what you are saying is true. We start turning it around. No mundu ikite electrical engineering ndari wira niki na goko trathi tugithondekagirwo ni andu mataramenya nyumba nyingi Nairobi daici cicoragwo ni mabroka aturathi uthia kwa architect wali hiyo ngiri magana matatu gucorerwo nyumba ukerwo aca waja mugikuyu ni uyu rithi tukorwo tuhana icio ni mbeca nyingi ai ndina mundu wa forte no reke ngwire agithia set workshop handu arithite na Nita awo gifundithia andu arithite na Nita ri o agie na aruto ni turora amarithite na maheo ki kiuria giakwa ni atiriri ni wira ma minister maya mataramenya kana ni kwanirira uria mekite matoi tondu tariu ri ni wiriga kuigua mundu ta Phyllis Kandia akiaria ni wiriga kuigua Rachel Omamo akiuga undu ona omwe ni wiriga kuigua mundu ta Willy Bet tariu ri thirikari ri maundu mamwe Keter waena jetagwo ate Charles Keter tariu ri ungithikiriria ri thirikari ihandite makiria ya eka 10,000 cia mbembe garana kula riu mekite testing ya mbembe icio ngwiciria riu ni rita ria kana mareka testing ya mbembe icio maturite makoragia mbembe makona ino ndiganite gukorwo igithondeka mbembe njega makagetha mageka ati ningi igacoka no ndoro waigua Willy Bet aigwa kwaririria maundu macio ugatuma atiriri thirikari ya Mugathe Uhuru Kenyatta ri irumitio ikarumio kamondo omwe no yungi na still no mararuta wira hega fuku ndatho maga atiriri kiuria ni atiriri ni wira matoi kuruta or they are not kana ni kumenya matoi ku ni kwaririria maundu mao ne both tundu ariri ungikorwo ndurataukwo ri uria uiri ndui that is wisdom ko urataukwo ndutaukitwo oka ndugitaukwo uria uiri koguo ndui uratwita guko Kameme TV tundu ni atiriri ni tugukorwo tukiuma haha thini wa nuthuitha kana ithari atwi haha ni tugukorwo twateithia mwirori wa Kameme TV nikio twi guku twirutire biu we have come here to educate to help someone somewhere we can and encourage and motivate tucoke hau the lizard that jumped from high rock tree to the ground then watching wa Achebe things fall apart gafuku wathomire no we wari thutha wakwa ndothomire kau ni ndathomire wathomire kau things fall apart in Africa the center cannot hold when the center bolt mutheni ako when the center bolt can no longer hold when the center can never hold now mira na lose upon the world leo gafuku kau gaga then wa page 21 first stanza haria paragraph ya mbere ka the last line gafuku kau gaga the lizard Jagathi ile yaroga kuma mitira mira ya kore the Igbo society thini wa Nigeria yarogaga yagwathi ikiwana nyamu ici ngi kitaramenya ni ndaroga haha ciono ciroge akire guthathuka cingitathuka ikiuga
I will praise myself. If no one else will praise me. Yes. Ogo niguo cabinet eno kwa ndema fundithie. No mwaka urute wira. Na waruta wira onania na kwaje ukaboko onania ukera bururi. We cabinet secretary. Thĩinĩ wa mĩaka 5 tũrauma haha tũrathiĩ harĩa haha niho tũrathiĩ thuothe tondũ president nĩ atuonete harĩa tũrathiĩ. For example, president Uhuru Muigai wa Kenyatta thaa ici nĩ atunengereire maũndũ maigana mana aratwĩra housing, acha ndianjagĩrĩria housing, ndianjagĩrĩria nda, food security tondũ ndani everything, tondũ twarĩ rĩu hau minister wa agriculture agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya we mena minister wa maĩ na wa environment othe mamenye food security tondu mutingigia mai gutari na mutito niguo kogo minister wa mutito ni wa mbere abe ehurie mite Kenya mite egucie bura minister wa mai make sure mai macio kwaura matirora demu ni ciathondekwo nigetha migunda iria i hau irime yari mwori riu kugie na irio kwagia na irio ri irio tukuhuna irio ici twahuna ri gukorwo na irio extra cia gwika agro processing. How need to aroga the second pillar ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ira raugire no makando magata huko rĩu mũkarĩkia kũmenya food security manufacturing rĩu nĩ twathi manufacturing tondũ nĩ gwahandirwo mĩtĩ kwĩna maĩ makĩgethwo gũkĩrĩmwo kwarĩmwo rĩ irio cikĩgĩa irio ciagĩa rĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩingĩha mũno tũgwĩka atĩa nĩingĩha mũno rĩu nĩ twanjĩrĩria ma engineer marĩ university nĩ manjĩrĩria gũthondeka rĩu ma factory nĩ mandĩka andũ wĩra Mtwanyiwa na hau na rĩu tondũ nĩ mandĩka andũ wĩra rĩ andũ nĩ makwendwo around those factories ma high rise building mako housing nĩ aingĩra pila ya kaigana pila ya gatatu na rĩu tondũ kũu nĩ twanjĩrĩria gũikara thĩinĩ wa society hamwe rĩ mĩrimũ nĩ ikũgĩa tondũ rugarĩ twĩnaguo rĩu tamba ũndĩ akĩhanya thĩna point njega mũno rakena mũno he ũrĩa ci maũndũ mathiaga rĩu rĩ nĩ twaka nyũmba ici ndaihu ici ma high rise gorofa 15 andũ matige gũikara slamu-inĩ andũ matige gũikara slamu-inĩ na haha thĩinĩ hena nyũmba ici rĩ factory ĩ harĩa tondũ mĩgũnda ĩrĩa rĩ nĩyo ĩrarehe excess food ĩgoka thĩinĩ haha rĩu nĩ tũkwenda health facility nĩ tũkwenda health for all thĩinĩ haha rĩ health for all iwanja cia guthakaga nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩno ĩngĩ nutrition kĩthoko nona twĩ mbere maũndũ macio thĩinĩ rĩu wewe cabinet secretary wagĩrĩirwo gũkorwo president nĩ auga harĩa naugire jamu to mwaka akwĩre president aroga gũthaitha kĩrĩ na nĩ waheirwo wĩra. But I wish our ministers are giving out their performance after every 4 months. Rĩu rĩ ona 4 months nĩ 3 months haya after every 3 months minister akera kĩrĩndĩ ekĩte atĩa so ukona ona thimu nete ndake mwe nigetha guoko hafi riu ukona o minister thĩinĩ wa roro guo o ministry thĩinĩ wa nyamu inya president raugire magiro ukorwo magi connect ha gutikwenda horo ũngĩ na mũndũ tangĩhota gũ connect thĩinĩ wa maũndũ mana president raugire agire kuinuka be it regional balance be it sijui whoever talking about performing ministers na ndo mwaka makona respect na ku respect his excellency tigumwita his excellency ni kuruta wira ni ku respect kiugo giake kiria uga augire jamhuri na maundu macio mana ngithikiriria nginyita ngimenya haha andu magwikona ni nyamu yo nyitira point yo ndagitari wina point njega muno ni urangenia muno noke twambe tuwe thimu Kameme TV hello ndio kana inyuĩ nĩ mũrathoma maũndũ ũrĩa Mũnyũrĩ ndio kana nĩ ũrathoma maũndũ ũrĩa ndĩrathoma haha ũmũthĩ ngirire ki nginyana nĩkĩo gĩatũma njoke rĩngĩ njĩra ũkuga atĩa ona ngugaga atĩrĩ ndũng'ũ witũ ena kiuria kimwe gia bakuria ena undu umwe ukorwo wi mũru mũno tondu ta rĩu rĩ ũngĩtua kũrora rĩ mũndũ ta president agĩthiĩ gũcagũra ma minister rĩ ũigua no nginya he mũmathai thiĩ mbere nginya he ng'ania no nginya balance yo na face of Kenya rĩu Kenya rĩu ukaigua okorwo nĩ ta family na okorwo nĩ ta kabira narĩ nirateseka igatiriri tutinaheo mu minister tutinaheo kena na rĩu ndĩrona mũthuri ũcio ena kĩoneki kĩnene mũno na rĩu tocio nagĩ no gũkorwo ikĩtio ya ngirigaca tondu igwo na ngirigaca nĩ aramĩmenya mũno nĩ tukaiga atiriri turenda andũ ta acio na andũ mena kĩoneki no ti andũ atĩ matarĩ na kĩoneki ona hanini ta rĩu tũngĩtua kũrora rĩ mũndũ ta Matiang'i rĩ andũ maraiga ndakarutwo gĩthomo kĩna ona mũndũ ũmwe aranyitĩrĩra ministry igĩrĩ nĩkĩ nĩ kuonania ena kĩoneki kĩega na andũ nĩ maramweka atĩ nĩ maramwenda tũgakiuga rĩu okorwo nĩ mũndũ ta ũcio rĩ
ne ngero ministry na tuono ria ngimirana na no tukene muno by the way icio nĩ ciaca ndĩramwĩkĩra ngĩone handũ narakiuge nĩ kĩrĩa thengio mũno na mahoya kwĩ Jehova thengio ũndũ ũngĩ mahoya kwĩ Ngai thengio mũno ithuĩ twathoma ũndũ mũnene mũno hau thengio mũno Mũnyĩrĩ ta rĩu rona Anita ndiramĩmenya na rona nĩ ndamenya hena kaũndũ keho yes rona tuona rĩu maũndũ ta mau nĩ maũndũ ma bata mũno nĩkĩo twĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ brother asante sana nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ andũ a Thĩka nĩ makũgeithagia mũno mene nĩndageithĩka mũno Ngai witũ ameke wega sawa tuwe thimũ ĩngĩ Kameme Gatheru hello Gatheru wana atĩa brother Lariko hana atĩa rari no kayo karokire mwena wa witũ wa Kameme ndikimwira ndimwĩkĩragia broko ngeithĩria ataramu acio me studio thengio mũno ndageithĩka ena mareithio nĩ njamba ĩtagwo Gatheru nĩguo Gatheru ikĩũka nĩ marĩ maigua karĩtwa kau ka marĩtarĩ karĩa nĩ karĩ kwĩragwo gũthera nĩ next to godliness nĩguo rĩu ngĩingĩra ndereti-inĩ Mr. Buru reke njuge atĩrĩrĩ yes sir atongoria aya twathurire matũrutĩre wĩra njoke njuge atĩrĩrĩ hau mwena ũyũ witũ wa Kameme he handũ tũgĩthiĩ na coko hakĩtwo policy yendagwo ĩkorwo ĩ handũ anake marĩrutaga mawĩra ũguo na okorwo nĩ gũtuma nguo yagĩakĩtwo nĩ atongoria acio marĩ hau kabere atongoria aya tũrathurire rĩ nyũmba ta icio ciakĩtwo na ciarĩtio mbia cia thirikari rĩ matipurani ũrĩa irĩrutagĩrwo wĩra nĩ anake matige kũrũa nĩgetha ona anake makĩone mawĩra no rĩo tegũgĩka ũguo to tũgũkĩmũhe kĩrĩa to tũgũkĩmũinũkia nĩguo na tondũ nĩ maronire rĩu gũtirĩ na itherũ rĩ nĩ tũrahũku nĩ mekũruta wĩra nĩguo thengi mũno na nĩwageithio nĩ njeci yothe ya Kameme na we mbona Gatheru ũririkane atĩrĩrĩ mweri 30 harĩa Kaguĩ mũgoka na wĩre njamba yothe njĩthĩ na andũ othe a rari kũrĩa guothe ũgwĩka atĩ nĩ tũgakorwo na mũcemanio harĩa kĩharo Kaguĩ tongoretio nĩ MP witũ John Amburu sawa tũgethana mũno Mr. Buru no nyende twarangie sawa no problem ngakorwo ndĩ hau nĩ niĩ ngatongoria mũcemanio thengi mũno na ndagĩkena haya asante sana tuwe thimũ haya Kameme TV hello Kameme TV hello Halo bwana Mburu. Ndio ũhoro waku Mũnyĩrĩ? Gũtirĩ na ũru ũyũ nĩ Mũnyĩrĩ wa Mbarire wa Kapatini mwana wa Nakuru. Mwatũkĩria kĩ Bahati? Gũtirĩ na ũru gũkũ no mbura ĩroneka matu mokĩte no ndĩretĩkĩra kuura. O twakĩũmba Ngai witũ twacũthĩria igũrũ kĩrathimo kĩrĩa kunya gũtuĩka wega. Nĩguo. Right, reke niĩ njuge nguga congratulations kũrĩ Matiang'i tondũ wa kũruta kĩgeranio na ihenya. Na njambe njũria atongoria acio me kũu kĩũria gĩkĩ. Ũria. Mahinda marĩa kĩgeranio gĩatũra kĩiga gĩkaigwo rĩngĩ mĩeri ĩrĩ kana ĩtatũ rĩ nĩ kĩeragwo nĩ kĩaiyagwo na rĩmwe wacũthĩrĩria mathukuru marĩa mothe matongoragia ũgakora thukuru yagĩa na A200 rĩrĩa kĩgeranio kĩanjirie kũrutwo na ihenya rĩ ũgakora thukuru ĩrarĩ na A200 yanjia kũgĩa na A3 kana 2 ndareke hihi matwĩre wega nĩkĩ gĩathiaga na mbere tondũ thukuru iria ciatongoragia mahinda macio na nĩ kwambĩte kwĩrwo atĩ kĩgeranio nĩ kũiyũkĩiagwo nĩkĩo mathukuru macio matongoragia rĩu thaa ici no waciguire handũ tareke athuri acio marĩrie kaũndũ kau na tũgũkerega tũmenye wĩra ũrĩa Matiang'i agĩthiĩ na mbere na gũkĩruta thengio mũno Mũnyĩrĩ ndakena geithia mũno andũ a Bahati no mere nĩ tũmendete mũno na magĩe na Christmas njega noguo gwĩka my brother asante sana welcome nĩkĩ Matiang'i ekaga nĩkĩ Matiang'i ekire nĩ mbũrũ tiahingire cia mĩberethi ya kũiya kana gwathire atĩa ũraigua first of all kĩgeranio kĩa class 8 rĩ nĩ kĩagũrirwo macini njerũ ya gũkĩmark na tene ciĩtagwo optical mark readers optical mark readers na tene ticio ciahũthĩkaga mũno no nĩcio ciahũthĩkaga tondũ na ithuĩ tũgĩka KCSE no rĩu ciarĩ njerũ iria irarĩ ngũrũ mũno na marongerera kĩrĩa kũrekire rĩ ti ciothe ciamakagwo na optical mark readers nĩ kũrĩ imwe ciamakagwo na kĩrĩa na moko na nĩkĩo gũkoragwo na ũici especially private schools nĩ magendaga kũhĩtũkia ciao tondũ their problem is money and performance na right now rĩrĩa ũraririzi kĩgeranio na rua rĩ nĩ ũkoretwo nĩ ũrakorwo ũhithĩte maũndũ maingĩ mũno tondũ before mũbange ũrĩa magũka kũiya nĩ mwĩrirwo mũrĩkie already nĩ mwĩrirwo mũrĩkie gĩkĩ nakĩo rĩ ta rĩu ndĩna some
friends of mine maramaka kigeranio ha St George's giki ya KCSE na something very funny maranjiraga ati this time maramaka kigeranio 2 hours per day urugamirirwo okerwambio wambio thi huruke gacoka goka mathaa mangi meri koguo ndurari na kahinda na gakorora student ni uriku agoreka atia no ngirora marking ile yari ho mbere na marking ile eho ndagika eno is quite different na nikio twina performance twina the best students taru nyuko na beno 400 manyita d koro ni hinde ya mbere tutigana 400 mena d 400 mayo kome na A- na C+. No ino ni grade iria mundu a deserve te gukorwa nyitete. Ino ni grade iria no grade iria mundu afati gukorwa nayo. 100%. Na riu hari undu ndagitari gira and I will also stand with him. No na magwire form class 8. Mathia amwe ni mahigukagira nginya form 2. Nginya form 3. Na kahituka nginya university. But it does not mean to because you have gotten D in KCSE you cannot perform well in NITA. No, NITA maguthi NITA, they can even do better in life in building this society Kenya than even the people who went to university sometimes. Todo skills zile maukoro mena cio nicio cio kone kihudika. Tanu he ndari Britain na ndari araizire ati andu aya a wira wa moko ni makoragwo ona marihagwo wega muno ona gukira andu hafici. Tonia nini. Na uduma ndari araizire nyukona matiheaga wira wa kamero ndihetoe kamero goko Kenya ndiira maweta na kuria wakongania mahuti na everything matiheaga blacks kana andu aguka maheaga thungu na wira ucio akongania mahuti gutie wira wigoro tocio marihagwo wega muno uonaga maciuhiriza marori macio no kana mundu ucio na building make kia eno akamero mundu akamero Kenya arihagwo bia cigana ona ikaraga ku mebia muno akamero Kenya mwene wira mwene wira ti mundu ucio riu akimenya rogotagwo rucina gateho aingi kugurucine akaroka ri no ithu ndukora nake kidero riria arari governor aroire kamera ucio othe ni cirari ciake riria mamea ri githe matihaga ndu contract we twara rori yaku gwa kanju mukaheo mawira muganagie mahuti we ni kidero took over githe ndeherie marori macio mothe akirehe kambuni yake this man made a lot of money na tubati kurora kuta kuguo the tubati kumenya atiriri skills ici andu mena cio cia kuhota guthondeka mbia what you said is true modern is skilled na electrical engineering ugine skilled na tailoring ugine skilled na ndongi na andu amatire wira na matire thirikari ndingimadika what can the government do to give them jobs NITA has come ona no agenia muno ona no ahe topic kombaga cai ni ndihago kombaga cai cai yo from Misigu to Ebuye and Kitale ginya Nturukana na Mombasa na kuria kungiri we have now work ya kwajia centers cia gutrainia andu and NITA if the government is also paying every student 34,000 in 3 months na wetero ginya wira ri nene kiandu maragiteta na ndagitari andu ni kwa kumenya no, but I believe exposure is everything. They were not exposed. They didn't know what. Tucoke mwena wa Matiangi. Yes. Na thini wa cabinet secretary na maundu mothe na thini wa uruti wa wira wothe uraruta thini wa management na leadership to inspect what you expect. Inspect what you can expect. What you expect. Otire thukuru thini wa bururi uyu matakoragwo makirigirira Matiangi no umire anytime. To ne amonirie no umire anytime. Matiangi no umirire anytime nake Uhuru Muigai wa Kenyatta mugatheme na deputy mona mundu ni arerutira gutire helicopter Matiangi atangiheo nego that is true, that is very very true. Gutire kindu atangiheo tundu ni aruta ki wira aya ngiri ona ni hihi mathiaga we president makamuria president hatureciria ngurita bao niki andu mararehe indo cia bao kuma China imagine how forito China rakegwira mekire China mathire fururi the Caribbean Islands maketha muti wetagwo poplar muti ucio ukoraga na 10 years muti ucio makihanda ndu magatukana maundu mangi magathondeka indo cia bao muti ucio tungiurehe Kenya na twikire watho andu atratwara NITA mathondeke bao mathondeke iti ciothe Kenya
ite ciothe kindu kia mbao We will be exporting actually. we shall be exporting. We shall be exporting. Ucio nĩ wĩra wa mũndũ wĩtagwo menye minister. Ucio ĩyo nĩ cabinet secretary wake wa environment. Ati ndĩrenda kuona mĩtĩ 10% cover nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Ũngĩthiĩre Uhuru Muigai wa Kenyatta ndĩrenda budget ya mwaka ũyũ ũngĩroka niĩ nengerwo budget ĩno tũhande mĩtĩ thĩinĩ wa mĩaka 10 rĩ ĩyo ĩroka rĩ tugakorwo twina mĩtĩ nĩ tugakorwo tũki export. Andũ aya othe marathoma thaa ici mathiĩ nita mathiĩ nita rĩ na andũ manjĩrie gũthondeka kĩ kũhũraga randa tondũ mĩtĩ nĩ tũgeka atĩa tũgakorwo na mĩtĩ na nĩ tũgathondekaga indo nĩ tũrĩendagia na twĩkĩre policy ĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ gĩtĩ kĩa mbaũ kana kĩndũ kĩa mbaũ kĩrĩingagĩra poti ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩkaga atĩa na SGR ĩno itũ twĩnayo ĩrĩthiaga ihũrĩte mĩtĩ na indo cia mbaũ nĩ ithuĩ tũrĩ exportaga Africa and the world twĩna ũtonga kana tũtirĩ na ũtonga mũingĩ mũno Tadu South Korea rĩ their resources are the people. They don't have resources like Kenya. Mathaa maitũ nĩ mathira. Thaa igĩrĩ nĩ ciakinya. Ciakinya nĩ ngatho mũno kamũira nyanjĩtie kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ngũrĩha thitima. Thank you mũno nĩ ũndũ wanyu gũka. No tũthomithie maũndũ maingĩ mũno. Merry Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Birthday yakwa nĩ birthday yakwa nĩ ya Sunday. Sunday 24th. Basi ukadirikania. Nĩtũgoka kana horia thimũ. Nĩtũgoka na maĩ na kĩraĩ. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri. Ngwenda gwĩtĩkia mwĩroreri atĩ nĩ wathoma kaũndũ kamwe kana merĩ na ngũririkania atĩ angĩkorwo mwana waku ndananyita A kana B kana C+ ndũkae kuona ndũgathiĩ kũnegenia mwana ũcio atĩ twarĩhire mbeca kĩ ti kurigwo ti watwira ni haria athomire ti oharokire na ti kuga ati mwana ucio ni mukigu na kwina mieke mingi muno ya gukorwo mwana ucio agithi na mbere na guthoma na gwithondekera muturire tondu kiria gitumaga ithuĩ tuthomere nigetha wandanduke meciria na nigetha uhote gukorwo kinyitirira muturire-ini waku guo ni ngatho muno ni undu wa gukorwo githii na mbere na kunyitirira Kameme TV cokie ngatho muno na nguririkanie andu othe arari mweri 30 turaugire ni tutigukorwo tugika maundu ta andu aria angi tugakorwo na mucemanio wa public participation kuria haria Kague ndugathiĩ kuraya mutonyi maingira haha na wangeci ni tugithii na mbere na tabarĩra